Cira ũyũ namba 36 wa mwaka ũyũ wahandirwo igoti-inĩ rĩa Milimani kiumia gĩthiru nĩ Cyprian Nyamwamu na andũ angĩ 13 kũrĩa kanjũ ya Aithĩramu SUPKEM yakuruhanirio cira-inĩ ũcio nĩ mũcirithania Bahati Mwamuye agĩatha SUPKEM ĩheane macokio gũgĩkinya tarĩki 16 mweri ũkĩte. Kwa kesi hii Supreme Council of Kenya Muslims imesajiliwa kama mlalamishi ama wahusika wa 14 kulingana na maamuzi ya mahakama kwamba tuaitakikana sisi tuandike response yetu tarehe 16 mwezi wa 8. Baraza Kuu la Waislamu msimamo yake ni kwamba sisi hatukuhusishwa kamwe katika uamuzi ya kwenda mahakama. Cira ũyũ wendekithagia President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua meyeherania wabici-inĩ kũrũmĩrĩra mateta marĩa matamanirio nĩ mbeũ njĩthĩ harĩ rika rĩa Gen Z, no rĩu kanjũ ya SUPKEM nĩ yeheranĩtie naguo ĩkiuga ndĩamenyithirio nĩ mũtamania wa cira ũcio. Na sisi kama SUPKEM tumesema kwamba ili mambo kama haya iweze kufanyiwa kazi ni muhimu ipatikane mazungumzo, kama vile katiba yetu inaturuhusu kwamba lazima ipatikane njia maalum ya watu kuweza kupeleka mbele mazungumzo kama haya. SUPKEM irauga mutaratara wayo gũtamanio macira igoti-inĩ ndwarũmĩrĩirwo na ũguo nĩ megũthiĩ igoti-inĩ makĩenda meheranio na cira ũcio. No ona kũhana oro ũguo, SUPKEM yugĩte maũndũ marĩa Gen Z matemanirie matibatiĩ kuunĩrwo maitho. Na tuko na msimamo ambayo tumechukua hapo awali. Sisi tumeunga mkono vijana wetu kwa yale mambo ambayo yamezungumza juu yao. Kanjũ ĩno ĩgĩthaitha arĩa mareganire na gũtabanio kwa mĩario ya kĩbũrũri macokie ngoro ndundu kuona njĩra ĩrĩa bũrũri werekeire ti njega. Ona kũrĩ o ũguo nĩ ĩretie kĩhoto kĩa arĩa othe makuire mĩrũrũngano-inĩ ĩkĩenda borithi arĩa maoragire andũ aya makinyũkĩrio makinya na arĩa maikĩtio ngono marekererio. Lakini pia haiwezekani watu kuzungumza bila kuangalia yale maumivu ama upotevu wa maisha ambayo watu wameweza kupoteza maisha zao, na tunasema kwamba wale ambao walihusika watakikana wapatikane na sheria ichukue mkondo wake. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kariuki wa Wambui.